Omukere wega all kalau 99.9 FM. Mutabo kimenyithio ni fegi ya KCB. KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Uri marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo. Wona wahigura akaunti ya KCB Gold Savings. O deposit gridano o shoki o save grigina magana matano o mweri. Nurekiro thini wa draw. Hari ugikoro uri umwe wa hota ni 50 ari amekohe o modo gri 50. Kana buria Easter kana wihuririo gari maguta uthie weyonere WRC Rally 2025. Higura Gold Savings account na KCB omothe wehotanire. KCB Bank, for people, for better. Kameme kayo kamoige tugethathaura magatheti thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa Februari tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo nĩ yandĩkĩtwo maũndũ maingĩ no maya nĩmo ĩhete warie. Kenya sasa inachoma picha kimataifa kukaribisha waasi. Kushindwa kwa Raila AUC kutazua mgawanyiko Afrika. Idara ya mahakama isaidie EACC kukaliana na janga la ufisadi hapa nchini. Madereva wapinga vituo vipya vya kupimia uzani. Serikali ya watia moyo waliokosa kupata nyumba za bei nafuu mtaani Buxton. Sitawania kiti chochote cha kisiasa katika uchaguzi mkuu 2027, asema Isa Timami. Binti arudi kumzika baba mbakaji baada ya kutoweka miaka 18. Hofu utabili ukionyesha mvua itapungua maeneo ya kati ya Kenya. Madiwani walia njaa, bajeti ikipunguzwa kwa hadi shilingi bilioni 4. Mwanamume aua kaka yake wakizozania ugali wa omena. Wahome audhi wanaokatwa ushuru wa manyumba. Ishongwa na Osoro sasa wakata rufaa kuokoa unga wao. Mahakama yapiga breki JSC kusikiliza kesi za kuondoa Koome na majaji. Uchaguzi mdogo kuwa mtihani mkuu kwa ukuruba wa Raila Odinga na William Ruto. Wanasiasa mbioni kusuka miungano. Orosho niguo hetwo ari gatheti eno na ekakirwo bisha ya Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Wamalwa na ateti angi makiri hamwe na ekandikwo ekorio kiuria. Wanacheza game gani? Mipango ya kuunda muungano wa upinzani kwa lengo la kumtimua Rais William Ruto baada ya muhula mmoja inazidi kushika kasi, huku vigogo wanaoisuka wakisema kuwa wako karibu kutoa tangazo la kutetemesha siasa nchini. Wanasiasa wa upinzani wanakutana na kuahidi kutoa tangazo la kubadili mkondo wa siasa za hivi karibuni. Haya, mareme gatheti ni dena shiona dena gatheti da toroshine roro rugana ro page 1 gatheti ya The Standard. Bishere ha ne bishe ya mutogolia wa voroli. President William Ruto hena bishe ya minister wa maodo manaja Musalia Mudavadi na hena mutogolia wa ya bara kuma voroli wa Sudan wetagwo Hemedi gikudikira gitagwo kia RSF na rugana ro page 1 gatheti no karika reckless duo. Ane manero reckless duo ni President mena Musalia Mudavadi. Atia ni maudu mareka maudu reckless ne kuga maudu careless ne kuga gweka maudu oro ogo gutare ne kaharero ne gweka maudu otakwaba gweciria ne ogwati uriko ogiumana na cieko icio reka maudu macio reka otegweciria magirehe ogwati uhana atia ne undu wake ne turaheire aruya ya bara ya metago RSF kana tuge ito isi RSF ne turamaheire rutha rwa ukabũrũri-inĩ wa Kenya na turamaheire nyumba ya mĩcemanio, nyumba ya gũtĩĩka, nyumba ya KICC gũkũ nĩ marokire kugate ne mathondeka thirikari ya kando iria egwikorwo ati gĩthama gũra bũrũri wa Sudan na njĩra nguhĩ. Gũkũ nĩ takuo marokire gũtangatha mena ithugunda rĩa kũng'aũra na kũgarũra thirikari ya Sudan. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte Sudan makorwo mena mang'ũrĩ na nĩ mandĩkĩte marũa ma kuga atĩ aya nĩ andũ arĩa maraugire atĩ nĩ terrorists na andũ makoretwo magĩka maũndũ me magĩ bũrũri-inĩ wa Sudan. Ũririkana gĩkĩ ti kĩũndũ kĩa mbere bũrũri wa Kenya ũreka. No ithuĩ twaheire itoi cia kũrĩa DRC Congo kanya kangĩ ga gũka gũkũ Nairobi. Gũkũ nĩ kuo manĩrĩire mũbango wa kũgarũra thirikari
thirikari ya DRC na tugacoka tugetua ati ni turamakane maundu maria marathie na mbere ma bara ndito kuria bũrũri-inĩ wa Congo no ririkane maundu macio manĩrĩirwo o bũrũri-inĩ wa Kenya tutiathomire tondu riu ningi nĩtũrahingũrĩire aya metagwo RSF mũrango wagoka kuga ati ona mena ithugunda ria gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtwarithia bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩhĩrĩirie bũrũri-inĩ wa Sudan nĩguo nĩgetha gũtarĩria maundu macio mothe ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 Kome top judges fight for survival ngathĩti ĩno rĩga Chief Justice Martha Koome na majaji othe a igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa Supreme kana igoti ikaru aya no marageria gũthiĩ na mbere na gwĩteithũra ũririkane ya andũ matindĩkĩtwo kwĩna mũbango wa kũmaikia marutĩtwo na nja kwĩna petitions itwarĩtwo na gwacoka gũtuĩka atĩ mĩtugo yao nĩ mĩregenyũku atĩ mĩtugo yao ti mĩkinyanĩru marerwo maingatithio marĩ othe no kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩ kĩũndũ gĩgũgĩkorwo kĩna ngucanio nyingĩ tondũ igoti nene mũthenya wa ina nĩ rĩragĩrĩire kamĩtĩ ya GAC gũthiĩ na mbere na thikĩrĩrio cia petition ici ciĩgiĩ kũrutwo kwa majaji maya maigoti rĩrĩ ikaru maũndũ macio no ngũka nĩgetha ona mo ngũtarĩrie ta ũrĩa marĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno rĩga health crisis over 254 billion cash gap ngathĩti ĩno rĩga atĩ kwĩna ithagathago nene ciĩgiĩ mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩ tondu kwĩna ũtingiaru wa mbeca mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩkoretwo ĩkĩheo mbeca iria ciiganĩire na nĩ kũratuĩka kwĩna ũtingiaru wa ciringi tanyihĩire ciringi birioni 254 maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩmo mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrĩrwo mbeca iria nyingĩ no ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩnyihĩrio mbeca thaa ici ũguo kwĩhota gũkorwo kwĩna mathĩna megiĩ mĩbango ya kũhũrana na mũrimũ wa HIV maũndũ ma njanjo mĩbango ya family planning maũndũ macio mothe mahota gũkorwo mena ũtingiaru nĩ ũndũ wa ũtingiaru uyu wa mbeca nĩ ta tũkoretwo tũkĩhocia harĩ mbeca iria ikoretwo cirĩ cia ũteithio wa mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ kuma bũrũri wa America Trump nĩ araingĩrire kũrĩa America na aroiga mĩbango ĩyo yothe ya ũteithio nĩ yatigithio haha no nginya maũndũ makĩrũmbũiyo na njĩra ĩngĩ twaga kũrũmbũiya maũndũ maya wega tũgwĩkora gĩthĩna-inĩ kĩnene mũno kĩgiĩ mĩtaratara ya ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ici rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathĩti ya The Standard nĩ ĩrarĩkĩria na njĩra nene mũno maũndũ maya ma bũrũri wa Kenya na maũndũ maya maronekakire ngathĩti ĩno rĩga itua rĩa Kenya rĩa gũteithĩrĩria arũi a mbara mahana tarĩ itoi arĩa metagwo RSF kuma bũrũri wa Sudan kũratuĩka atĩ aya nĩo tũraheire kanya nĩguo moke gũkũ Nairobi matangathe atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando ya Sudan atĩ itua rĩrĩ nĩ rĩmakĩtie andũ othe na mũno kwanja arĩa magũthĩtwo nĩ mbũtũa nĩ itindo iria ikoragwo ciho cia gĩũteti na itindo cia kĩbarothi rĩu arori amwe a ndeto nĩ maroiga nĩ kĩeha kĩnene mũno gĩkĩ atĩ Kenya ĩrĩ nĩyo atĩ ĩratongoria kamĩtĩ ya IEAC no yoneke ĩgĩka maũndũ ma gũcogera mbara makĩria iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri wa Sudan Kenya ĩrĩ ta mũtongoria wa IEAC ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoneka karĩ mbara ĩracogera kana gũcagũra mwena ũrĩa ĩranyita guoko Kenya ĩbatiĩ gũkorwo nĩyo ĩrateithĩrĩria wethi wa thayũ nĩgetha mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri wa Sudan ĩcoke gũtuĩka nĩ yakinya mũthia no tũreka maũndũ marĩa maroneka nĩ mbara megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria no rĩu nĩ kũratuĩka atĩ kana gwĩtĩkĩria RSF gũka gũtangatha atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando ya Sudan ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ maya nĩ mahĩtia manene mũno ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ reckless diplomatic blunder kana wagi wa kĩharĩro na njĩra nene na maũndũ megũcũngĩrĩria mathĩna manene ma kĩbarothi Peter Kagwanja nĩ mũtaaramu wa maũndũ maya aroiga atĩ nĩ tũrĩ na kĩhinda kĩrathiĩ kana maũndũ marathiĩ ũru mũno twĩ kĩhinda-inĩ kĩrĩa kĩũru mũno ta bũrũri-inĩ wa Kenya na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na gũthũka na koiga maũndũ maya marathiĩ na mbere na gũthũkio nĩ mahĩtia ta maya na koiga arĩa marĩ thirikari-inĩ mareka maũndũ ta andũ matarĩ na ũmenyo wa maũndũ mothe megiĩ ngwatanĩro cia kĩmabũrũri oho Kagwanja nĩ aroiga atĩ nĩ ũndũ wa wagi wa kĩharĩro rĩu Kenya yahota gwĩkora nĩ ĩrakurutana na mabũrũri mangĩ na koiga tohota gwĩkora twĩna ngurutano na mabũrũri ma rũraya marĩa makoragwo me rungu rwa EU oho tohota gwĩkora na ngurutano na mabũrũri ta China bũrũri wa America ona hihi tũkorwo twĩna thigithigi nyingĩ mũno na mabũrũri mangĩ ma Africa arĩa makoragwo me thĩinĩ wa EU gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ twanakorwo na kĩũndũ ta gĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ũndũ ta ũyũ wanetĩkĩrio gũkorwo gĩkĩka rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩma twanakorwo na andũ arĩa manoneka magĩcerete arĩa manoneka kaĩ maracogera kana marahũrithania mbara mabũrũri mao no tũtirĩ twamahe kanya gagũka gũtangathĩra maũndũ ta maya ma mbara bũrũri wa kwao atĩ tũkamahe Kenya matangathĩre maũndũ mau bũrũri-inĩ wa Kenya ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũthenya wa iyo nĩguo twahingũrĩirie anene a RSF mĩrango kũrĩa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC nĩgetha moke batangathe moige atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kũgarũra thirikari ya kũrĩa Sudan Kagwanja nĩ aroiga atĩ nĩ agĩire na kĩmako gĩa kĩinaino hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amũhũrĩire thimũ akĩmwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ Nairobi na ndetĩkagia atĩ maũndũ
maundu tamaya no makorwo magitekirio guthie na mbere na koiga oneria thirikari cianeka maundu tamaya tondu thirikari cianakorwo igika maundu tamaya maya ni maundu makoragwo mahithitwo na njira nene muno ti maundu maguka kwaniko king'ang'a-ini Kagwanja ni aroiga ati ni areciragia Kenya ni gugikorwo igithoma kaundu ga bata thutha wa itungumana ria Raila Odinga kuria kwa AU na ati areciragia Kenya ni kwambia kuramata mutaratara wa ngwataniro cia kimabũrũri kana ngwataniro cia nanja iria itagwo foreign policy no kumbe riu ura ni hindi turathi tuthukitie maundu nginyagia muno makiria ngwataniro njega cia kimabũrũri giki ni kindu gia bata kiundu kingicoka gutuika uteithio kuri bũrũri hindi ria Uhuru Kenyatta mena William Ruto mari na macira kuri igoti-ini ria ICC Kenya ni yahotire kugia na unyitanĩri wa mabũrũri maingi ma Afrika maria monekanire makimanyita mbaru na maundu maya mahotekaga tondu Kenya ni ari na ngwatanĩro njega na mabũrũri mangi ma Afrika no muthenya wa umuthi Kenya nathie icinite daraca ciothe Kenya nathie ithukitie maundu biu ni ta tureka maundu maya ta andu mateyui na ngwatanĩro ciothe ni kuoneka ironeka ni iguthie na na kuhaguka hihi ona ikinya handu ithukane biu gutire ndumiriri oro na murutitwo ni thirikari ya Kenya igie maundu maya marekekire guku bururi-ini muthenya wa iyo na maya magithie na mbere guku Nairobi bara Sudan ni thiete na mbere na guceca bara Sudan no guthie rathi na mbere na kweheriria na ni kuratwika ati ito ici cia RSF ici turahete kanya guku Nairobi ni ihurite jeshi ya Sudan na makahatiriria jeshi ya Sudan na njira nene muno kuratwika ati riu mahatiriirie jeshi ya Sudan marorete gukorwo makiyukia mucie wothe munene wa bũrũri wa Sudan wetagwo Khartoum June 2023 mutongoria wa Sudan wetagwo Al-Burhan ni aregete igeria ria President William Ruto ria kumaiguithania President William Ruto ni arutire kumaiguithania no uyu Burhan ni igeria ati ndangihoka President Ruto tondu ni murata na muthiriti munene wa RSF munene wa RSF aigire munene wa RSF wetagwo General Muhammad Hamdan Dagalo Kanhamedi ati ni murata na ni muthiriti wa William Ruto koguo akiuga ndangitikia ati William Ruto no ate gukorwo akimaiguithania hindi no makoretwo mena bara Ruto ni erutire kumaiguithania rungu rwa IGAD no Al-Burhan akiuga ndagitikira guka handu President William Ruto ari na akiuga ati ona Kenya rungu rwa President William Ruto niwe ikoretwo ikihe ito ici cietagwo cia RSF uteithio wothe no thutha-ini uyu wetagwo General Burhan ni etikirire macemania na President William Ruto na magicemania thigrai-ini wa iregi guku Nairobi kuri November mwaka wa 2023 na hindi iyo ni oigirie ati ni egwitikira kurihe miario kuma bũrũri wa Jida no ni miario atongorio ni bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Misiri na miario no yathia na mbere kuria Jida akiuga ni agwitikira miario kumicokia kuma Jida amicokie nginyagia guku Afrika rungu rwa ngwatanĩro ya IGAD no riu ndumiriri ni iroiga ati RSF ni mabangite kuruta kana ni mabangite kuruta ndumiriri me guku Nairobi no thirikari ya Kenya mweri muthiru niguo mabangite kuruta ndumiriri no thirikari ya Kenya ikiambia kurugama maundu mau mothe makiamba kurugamio no riu ni kumenyekete ati Kenya ndiarugamagia ndeto icio nigetha ati tondu ndiracinyita guoko ni kuramenyeka ati Kenya yendaga ithurano cia AU cia beithire uguo maundu maya mothe ma Sudan ni mathia na mbere no ni kuhithwo manahithagwo nigetha Kenya yonekana ni gugikorwo ikiyukia uhotani wa Raila Odinga kuria kigomano-ini kia AU ndeto ingi ni iroiga ati atongoria a ito ici cietagwo RSF nginya munene wao makoretwo mena unfettered access kana makoretwo magithie thigrai-ini wa iregi guku ni kuga ati mathia thigrai-ini wa iregi gutari mundu ukumoria kiuria ni kuingira o uria mekwenda makiumaga na ni kuratwika ati uyu wetagwo Hamedi atoire murata wa atongoria aria me thirikari-ini ya bũrũri wa Kenya muthenya wa umuthi ati ni kioingiraga thigrai-ini wa iregi o uria ekwenda ndumiriri-ini yao ya kuga ati ni maragarura thirikari ya Sudan RSF ni maracokeirie Kenya ngatho na makoiga ati mibango ino yothe marari nayo irakinyanire ni undu wa uteithio munene marahetwo ni thirikari ya Kenya na nikio marahotete gukorwo mena kigomano giki nyumba-ini ya KICC no Kenya kiuria ni giki ireigiria giko-ini giki giothe niki uyu ni undu wekiriga RSF ni ito iciikirirwo mihingo thiini wa thi ni undu wa maundu ma unyamu na mawaganu maria makoretwo magika bũrũri-ini wa Sudan giki ni gikundi kiuragite makiri magana ma andu na ni kuretwika ati ngero iria managera ti ngero ona ingihota kwandikika ti ngero ingihota kugweteka radio-ini ni ngero nene muno makoretwo magitabania bũrũri-ini wa Sudan mwaka wa 2023 RSF ya ni gutwikaga ati ni maingirire kambi ya IDPs ino ni kambi yari na andu 80,000 na magicoka gutharikira andu aya IDPs na magicoka gwika maundu ma magigi magicina kambi iyo na andu aingi ni macokire gutwika ni makua UN Special Advisor ni acokire kuruta ndumiriri akiuga maundu maria mekitwo ni RSF ni maundu maria metagwo mauragani wa moito kana genocide na ati ito ici kuratwika ciatharikagira na ikoraga andu a kabira koguo andu aria moragagwo ni ito ici RSF na aria makoretwo magitharikirwo ni andu a kabira aria matari a kihumo kia Warabu na ici ni kabira cietagwo Masalit he kabira itagwo Faz Zagawa o ndu umwe na kabira itagwo Bago na ingi itagwo Tujo
Sudan nä erire barothi wa gå Kenya ainuke tondå hä ndä ä yo Kenya nä anyitä te mwonene å yå wa RSF ågeni hä ndä amå kä rä two gå kå kä arå-inä kä kä JKIA na tå ngä tå ta må thamaki kä harå-inä gä kä na agacoka agekä rä rwo nginya aini akå må canjamå ra akä ingä ra bå rå ri-inä hä ndä ä yo Sudan nä acokire gå teta nekä ra barothi wao ainũke na makä å ria kä å ria makiuga å yå nä må toi må ngä coka kå mwamå kä ra atä tarä we må thamaki wa bå rå ri wa Sudan rä u Sudan yo rä ngä nä rutä te ndå mä rä ri ya gå kå mä thia Kenya na ekoria nä kä kä ngä tå ma Kenya inyitanä re na itoi iria igatiri kugarura thirikari kwao na ici ati ni itoi ikoretwo igitabania na gwika ngero nene muno Sudan riu ni igati riu Kenya niyo irateithiriria maundu ma njuragano maria marathie na mbere kuria kwao koguo Sudan ni iroiga maundu maria marathie na mbere ma njuragano Kenya niyo irateithiriria maundu macio makorwo makihotithio ni itoi ici cia RSF tugicoka kuria Sudan hanini ikundi cia ihoto cia o mundu nä roiga atä itoi cia RSF nä cingä te rũgongo rwa state ĩtagwo White Nile na kũratuĩka atĩ ciaingĩra irambire gũthĩnja andũ 200 hau maya nĩ maũndũ marekĩkire thikũ cigana ona ihĩtũkĩte nĩ kũratuĩka itoi ici cia RSF nĩ irahotire kũingĩra state ĩno ĩtagwo ya White Nile icigĩrĩra igĩrĩ na iracoka irathĩnja andũ 200 hau ciaingĩra ceceni ya BBC ĩroiga atĩ andũ mararutagwo nyũmba magathĩnjwo na BBC ĩroiga atĩ andũ matarĩ na matharaita nĩ mararutagwo nyũmba muthenya wa Sunday muthenya wa Jumatatu na muthenya wa iyo na magacoka kũragwo execution style nĩ andũ gũthĩnjwo oro ũguo ta nyamũ itoi ici kũratuĩka nĩ ciacokire igĩcina mĩciĩ ya andũ aya othe na BBC ĩkoiga atĩ aya a Sudan magĩthĩnjwo atongoria aya a thĩnjani nĩ kwĩgangara maregangaraga na magatumberio gũkũ Nairobi koguo maũndũ maya ma Nairobi magĩthiĩ na mbere na gũtangathwo kũrĩa Sudan nĩ andũ matarĩ na matharaita marathĩnjagwo nĩ itoi ici citagwo RSF Amnesty International nĩ tarĩirie ngero cia RSF iria ngero ĩkĩte nginya ciana nini cia tũirĩtu nĩ kũratuĩka maingĩraga icagi-inĩ makanyita atumia na ciana nini cia tũirĩtu magacoka magacinyita kĩa hinya kũmwe ciana ici cia tũirĩtu nĩ cigagwo ihana tarĩ ngombo cia ngomanio sex slaves magathio nao makaigwo nĩgetha itoi ici igakomaga na ciana ici o ũrĩa meyendera maya nĩmo maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo nĩ itoi ici na ici nĩcio itoi iria tũrahingũrĩire mĩrango gũka kuga atĩ nĩ mekũgarũra thirikari ya kũrĩa Sudan gũkũ bũrũri-inĩ minista wa maũndũ ma nanja Musalia Mudavadi nake nĩ aratetagĩra itua rĩrĩ rĩa gwĩtĩkĩria itoi ici na cikorwo cikĩgangara gũkũ Nairobi na koiga maretĩkĩrĩtie RSF gũka Kenya kuga atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando atĩ marekire ũguo nĩgetha methe kĩhonia kĩa mbara ũrĩa ĩngĩkorwo nĩ gũtigithio bũrũri-inĩ wa Sudan macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti ĩno ithugunda rĩa wĩkĩrĩri wa riboti ya nandĩko nĩ rĩtahanyũkĩtio nĩ rĩnyitithĩtio thing'a na rĩranyitithio thing'a na rĩkanyũkio mũno tondũ Raila Odinga nĩ arĩkĩtie gũtungumana ithurano-inĩ iria rethaga gĩtĩ kĩa ũtongoria kũrĩa kwa AU nĩ kũroneka mũbango wa kũhotera Raila Odinga thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa prime minister ũyũ nĩ mũbango wĩho biũ na nĩ kũrecirĩrĩrio atĩ gatiba nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩgarũrwo nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra ndeto ici nĩgetha ũmenye hatirĩ na itherũ nĩ irathiĩte nginya kũrĩa bunge senator wa Nandi wĩtagwo Samson Cherargei akoiga atĩ Raila nĩ mũndũ mwega mũno na mũndũ mũhĩgĩrĩru na ndangĩrekwo aikare nja oro ũguo atĩ ũgĩ wake nĩ ũgũteithia maũndũ ma gĩthirikari makoiga o ũguo na ihenya Raila nĩ abatiĩ gũkorwo agĩetherwo na nĩgetha aheo gĩtĩ gĩa prime minister no nake John Methu nĩ ararutĩte ndũmĩrĩri yake akoria ekũrĩa bunge atĩ nĩ hahandĩkĩtwo atĩ ĩno nandĩko yakinyanĩra na gũkorwo kwĩna gĩtĩ gĩa prime minister gĩtĩ gĩkĩ nĩ hahandĩkĩtwo atĩ no nginya gĩkorwo gĩkĩandĩkwo Raila kana nĩ hahandĩkĩtwo atĩ Raila nĩwe abatiĩ gũkorwo arĩ prime minister bũrũri-inĩ wa Kenya akoiga riboti ĩno ya nandĩko hatirĩ handũ yandĩkĩtwo atĩ gĩtĩ kĩa prime minister nĩ kĩa Raila no Cherargei nĩ aroigĩte atĩ magĩthiĩ na mbere na gweterera igarũra rĩa gĩgatiba nĩ maramenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo gĩkĩrĩtwo tondũ no mũhaka kĩũndũ gĩkĩ gĩthiĩ thĩinĩ wa mũingĩ kwa referendum nĩ maroiga magĩeterera maũndũ maya makinyanĩre atĩ Raila no akorwo akĩheo gĩtĩ gĩa prime cabinet secretary ũririkane gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Musalia Mudavadi Dan Maazo nĩ aroigĩte angĩgĩkorwo nĩ gĩtĩ gĩa prime minister nĩ gĩgũthondekwo angĩgĩkorwo gĩtĩ gĩkĩ gĩa prime minister nĩ gĩgũka no nginya gũkorwo gũgĩkwo referendum tondũ nĩ structure ya gĩthirikari ĩracenjia ndeto ĩno ndĩngĩkwo oro ũguo Akenya matũrĩtio kĩũria hau niho marambirie kuona kai hangĩritũha na mũtaratara ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ ũkuoya mahinda maraiga Raila no ambia hatĩrwo gĩtĩ-inĩ kĩa minister mũnene metereire hihi watho ũkĩgarũrwo nĩgetha gũthondekwo gĩtĩ gĩa prime minister macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ ngũka o thutha wa ndagĩka ĩmwe tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific kambuni ĩthondekaga furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ mathondekaga furniture mĩthemba yothe itĩ itanda metha dining sets o ũndũ ũmwe na office furniture wenda itĩ thiĩ thĩinĩ wa showroom ciao kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ gũkũ Nairobi ona kũrĩa mwena wa Naikuru we ithe wa Gacomba ngũrario ngĩkinyĩte ngũhe cia Njaramba Njaramba nĩ kĩeka ĩno amenya kũramuonia gũcagũra box ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia we ndero ena
ena mbeca arandikire nginya ndereba ati riu arenda kurutaga wira wa supply ene hora mwega atia onawe riu hihinya star 462 hash ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya star 462 hash amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari star 462 hash na mita 5 no cituike ciaku papo hapo thaka na wigiriki itangatho riri ni rihetuki ni BCLB thirikari kugerera Ministry of Labour and Social Protection riu ne huthahuthetie wamukiri wa mbeca cia inua jamii riu nduribatara guthie nginya fegi kuithindiro mbeca ciaku cia inua jamii tondu mbeca ici ciraingiraga thiini wa M-Pesa yaku hau kugerera e-Citizen wallet na njira ya kuhihinya star 222 hash tigirira ati M-Pesa yaku ni active nigetha hote kwamukira mbeca ici korwo ndiri active cera nduka o yothe M-Pesa hakuhe nawe wiyandikithie ni wega kumenya ati aria maragunĩka na mbeca ici cia inua jamii no aria merungura mubango uyu tu hihinya star 222 hash withdraw mbeca ciaku cia inua jamii kuma Ministry of Labour and Social Protection tũgĩthathaũra magathĩti Aya gacokereria nigetha tuthie na mbere na kumurika maria me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ no ririkane haha hena box ithathatu na nĩngũgwetete ngoiga o box ĩna mũigana tofauti wa kĩmbeca mũthenya waku wa mũnyaka wa gũkorwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ uhinyite box ugakora niyo ina ciringi 1,100 kana ciringi 50 wicagurire box imwe yaku nigetha umenye iria ugucagura ni kigi thiini na njira ya kuhinya star 462 hash o ringi urahinya star 462 hash nigetha maundu maku oneka ni megukiagirira gatheti ya Daily Nation Eneo igoti nene nĩrĩrũgamĩtie kamĩtĩ ya ũtungata wa magoti kamĩtĩ ya JSC nĩrĩtwo ndĩkambĩrĩrie kana yambe ĩtigithie mũtaratara wa kũingatithia majaji othe a igoti karu arĩa mabangĩte gũtitimũrwo othe nginya Chief Justice Martha Koome aya nĩ andũ mabangĩirwo aya nĩ andũ matindĩkĩtwo igoti nene kũrũgamia mũbango ũyũ kana hihi kũrũgamia maũndũ ma wambĩki wa mĩtaratara ĩno ya kũmaruta gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania ndindĩkano nĩ ĩgũgĩkorwo ĩrĩ haha nene kũngĩgagĩcoka gũtuĩka atĩ majaji maya nĩ mekũrutwo wabici-inĩ magoti nĩ makoretwo na ngurutano nene na thirikari ya President William Ruto kuhindi president atharĩkĩire majaji na koiga atĩ nĩ amenyete nĩ kwakwo mahakagwo atĩ nĩgetha makorwo makĩagagia mĩbango ya gĩthirikari na president aragia na mathũgũta tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩtaratara mĩingĩ ya gĩthirikari yatwarwo magoti-inĩ yacokaga gũtuĩka nĩ yarũgamio no rĩu tharĩko ici nĩ kũroneka nĩ igĩte hinya mwerũ nĩ itwarithĩtio gĩkĩro kĩngĩ na maya nĩ maũndũ matarahithwo jaji othe ya igoti rĩa Supreme marenda kũingatwo marutĩtwo wabici-inĩ igoti nene rĩrũgamĩtie mũtaratara wa JSC o hĩndĩ ĩrĩa ithugunda rĩrĩ rĩrakinyĩte handũ ha matua gutuo na hihi gũkorwo gũkĩrwo kana majaji maya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩingatithio kana aca kwĩna petitions ithatũ ciĩgiĩ kũingatithio kwa majaji aya marĩ othe na ihoya haha nĩ atĩ jaji othe mũgwanja igoti-inĩ ikaru maingatithio gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ magĩte mĩtugo kana mĩtugo yao ndĩkinyanĩire mũthenya ti muthenya JSC irarĩ itua kana thitango ici itua rĩraturwo mũthenya wa ira ngathĩti rĩrĩa JSC irarĩ itua kana thitango ici ciĩna kĩhoto na hangĩoneka hena kĩhoto ndeto ĩno nĩ ĩngĩracokire gwĩkĩrio president Ruto nĩgetha athondeke tribunal ya gũthuthuria majaji maya rĩu hau ha tribunal nĩho maũndũ mokaga makaritũhĩra hĩndĩ ĩno marathuthurio jaji aya mabatiĩ gũkorwo makĩrũgamio wĩra koguo nĩ marũgamio wĩra nĩgetha mathuthurio kuga atĩ hĩndĩ ĩyo tũtingĩkorwo twĩna igoti rĩrĩ rĩa Supreme tondũ marũgamĩtio wĩra nĩ kuga gũtingĩamũrwo majaji mangĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩrĩ kana tribunal no ta igoti rĩrĩcoka kuona kana mena mahitia kana hatirĩ na mahitia tribunal ĩngĩona ndũrĩ na mahitia nĩ ũgũcoka wabici-inĩ ĩngĩona wĩna mahitia hau nĩ kuga nĩ warutũrũrwo na hĩndĩ ĩyo noguo jaji erũ mangĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ makĩamũrwo oho nĩ kwĩragwo atĩ jaji ũrĩa ũngĩigua ndanaiganĩra na itua rĩa tribunal no acokie cira wake igoti-inĩ ikaru gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩcoka gũtuĩka kĩriga nĩ kũrariga jaji othe mũgwanja mangĩingatwo macoke maigue matinaiganĩra ũririkane mabatiĩ gũkorwo magĩcokia mateta mao igoti-inĩ rĩa Supreme no ririkane othe nĩ maingatĩtwo igoti-inĩ rĩa Supreme nĩ kĩũria kĩrorio mangĩgĩcokia mateta mao kũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka karĩ thĩna nĩkĩo ngathĩti-inĩ roiga haha nĩ hagwĩkorwo hena mũtitimũrano mũnene MPs aya ana majaji maya magĩcoka gũtuĩka nĩ mekũingatwo gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno MP wa Juja George Koimbũri mũthenya wa ira nĩ arakinyĩtio igoti-inĩ rĩa Kiambu no thitango nĩ iracenjirie arerwo hamwe na thitango atĩ cia gũkorwo nĩ arĩtie maũndũ matarĩ mama atĩ nĩ arathitangwo atĩ certificate ciake nĩ ironeka nĩ forgery Koimbũri anyitirwo mũthenya wa iyo na arutirwo gwake mũciĩ kũrĩa Kiambu na anyitwo nĩ atwarirwo DCI headquarters Kiambu Road na agĩcoka akĩhingĩrwo borithi ya Kamũkũnji ira nĩ arakinyĩtio igoti-inĩ na kũratuĩkaga atĩ Koimbũri anyitĩtwo nĩ kuga atĩ thirikari nĩ yahũthĩrĩre makĩria ma ciringi birioni 13 gwĩkĩra Raila Odinga kambĩini iria acokire gũtungumana kũrĩa kwa AU kĩũndũ kĩu nĩ gwatuĩkaga atĩ nĩkĩo anyitĩirwo no thitango
thitango icio itinagwetwo handu agikinywo igoti-ini arathomerwo thitango ingi arerwo ati ni kumenyekete certificate yake ya KCSE yari forgery na ati maya ni mahitia ekire 1994 oho arerwo ati project yake ya university JKU ati onayo yari forgery na ihitia ringi akerwo ati ni aneanire certificate iyo ya forgery iyo ya form 4 kuri kamete ya IECC thirikari riwe karehe aira atatu maroiga ati mena wina muiganiru ati 1994 Koibuli ni acokire guforge certificate yake ya KCSE akarega thitango icio agacoka akarekererio na bodi ya ciringi 200,000 gatheti ino ni iraheana kigiriko kia family imwe kure mwana wa Laikipia ni family ya mundu retwo Daniel Mwaniki uria worire nake agofio o mwaka wa 2023 gatheti ino roiga ati Mwaniki akoretwo ainuka mucii nigetha anyitane na family yake marianire thiguko ya kirithimathi mutumia wake witagwo Tabitha Gathigia nigaga ati wari muthenya mwega muthenya wa gikeno tondu wa wira Mwaniki ndahotete gukorwo agithie maita maingi thiguko ya kirithimathi koguo muthenya uyu wari wa mwanya magikirira thiguko wega muthenya uyu ungi wa Boxing Day Mwaniki ni acokire kuhurirwo thimu ni murata wake utoekaine wega kindu ta thaa kende cia miaraho na agicoka kuma akiuma ni wegire netwo ni murata we ati hena kaundu ga bata marenda kwaririria na kuma hindi iyo Mwaniki oima ndari onekana ringi nginya muthenya wa muthi gutire mundu uyu ni atia gwathire no muno family ni rigagwo kana uyu weragwo ni murata we niwe waheneririe Mwaniki hihi akimutwara muthiro-ini wake thina ni ati family nginya muthenya wa muthi matiuyu ni uyu wahurire Mwaniki thimu no thina ungi ni ati borithi matironeka kana mena idea gutuikaga ati borithi aria mari na cira uyu ni macokire kuhurwo tirajiva ndeto ici kiana kaciaruga moro gwe kiana kaciara haragana na maundu maya maroneka kai me gutuma cira uyu utuike no worira Mwaniki ari munene wa security kule All Project Conservancy kuria arutite wira makiria ma miaka 20 na agiuka kuragwo gwa atuika ati ni atigite kana agiuka kwagwo ni kuratuika ati ni atigite wira muru wa nyina na Mwaniki ni aroiga Mwaniki mundu wa security ndangiehenekire oro uguo koguo no nginya mundu uria mamuhurire thimu ni mundu oi wega ni mundu ehokete family koria borithi maremirwo nginya ni kumenya no wahurire thimu Mwaniki wa muthia maundu maya makariga tondu borithi maroneka mahana uguo matiramenya ni tatia kurathie na mbere kungi nakuo Mugerthoro kete Kenya kigomano-ini gia thikũ ithatũ ndoĩkaine nake kũrĩa arĩ aretwo Campbell Scott na ndarĩ onekana kuma mũthenya wa Sunday etĩtwo Kenya gũka kĩgomano kĩratuĩka atĩ gĩathagathagĩtwo nĩ kambuni ĩtagwo TransUnion ĩno nĩ ĩmwe ya CRB iria ithatũ cikoragwo bũrũri-inĩ wa Kenya koguo etĩtwo nĩ kambuni ĩno na kĩgomano gĩkĩ kĩambĩrĩirie mũthenya wa Tuesday mũkawa-inĩ wa Marriott kũrĩa mwena wa Westlands Scott nĩ gũtuĩkaga atĩ gwĩ Sunday oimĩte mũkawa-inĩ kahora ta mũndũ wathi kũnogora magũrũ agĩthiũrũrũka taũni ya Westlands no kuma hau agicoka gutuika ni agwo view ndari aronekana kuma muthenya wa Sunday ngirikia na maria me ngatheti-ini ino rucini ruru mubango wa guthondeka muungano mweru wa mung'ethaniro giki ni kiundu kironekana o kirathie na mbere ni kuratuika ati giki ni kio gitumi kiria kiratumite Rigathi Gachagua Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa magie na mucemanio wa mathaa meri muthenya wa ira maracemanitie mukawa-ini umwe guku Nairobi thutha wa mucemanio atongoria acio ni maroigire ati ni mariaria no matinakiaria muthenya wa ira ni maroigire ati ni megwikorwo na itangatho ica ikuhi no gutire ndumiriri ingi mararutire Wamalwa no aracokete kwaria koiga ati maracemanitie manyuanire cai no Gachagua na Kalonzo mararegire kuikira ndeto eno mukonde maroigaga ona wati no gacai maranyuana guti undu ungi maracokire kwaria no gatheti uri ringa ati mubango wa mucemanio uyu arari Gachagua na ati Gachagua no arakinyite wa mbere arakinyite thaa ithano acio ungi maracoka guka marage na mucemanio wa kindu mathaa meri ihinda-ini riu kwe undu uroneka ugithie na mbere kuria mwena wa Meru thutha wa mucemanio wa utuko wa Kiraito Murungi Peter Munyo Odome na Mithika Linturi aya maracemanite na MCAs na MPs amwe akuma mwena wa Meru na mucemanio kuratuika wari mucii kwa MP umwe wa Meru mucii wake wi Karen na ningi mucemanio uyu urekekire o thutha tu wa Deputy President Kithure Kindiki kunyita ugeni andu na atongoria a Meru amanyitite mucii wake kuria Karen Munya na Linturi matireka gucemania ona ti andu mangirwo ati ni matuire mari urata no ri gucemanio kwao gugatuma kugie na miario ni kuratuika ati mucemanio uravangitwo tondu atongoria a Meru ni magite na wasiwasi makoiga project ciothe cia Meru ni cianika ciariganira gukinyia hau macio mothe me ngatheti-ini rucini ruru nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka